Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV MURATA. Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV MURATA. Alright, nĩ ngatho mwĩrorere witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ũyũ thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ oro nginya rĩu cikĩhandĩte thaa 4 na ndagĩka 3. Njĩtagwo Wangui wa KAHWAI, ngakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩrĩ mwega. Mwathani arogocwo, ngwĩhoka nĩ wakĩamũkĩria wakiuga aroneneha mũno mũrũ wa Ngai nĩwe Jesu Kristo, arogocwo rĩu orona tene na tene. Nĩ ngatho na karibu sana, nĩ ihinda rĩngĩ twakinyanĩrio nĩ Ngai arĩ mũthenya wa Wednesday kana mũthenya wa gatatũ, tarĩki nacio nĩ 13, tũtikĩrĩ mweri-inĩ wa 4 nĩguo mweri wa April mwaka wa 2022. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, mathaa maya, mahinda-inĩ maya, rĩu ĩkĩhandĩte thaa 4 oro nginya gĩkĩhande thaa 6, tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday oro nginya muthenya wa Friday ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ. Karibu sana kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ wĩ ũrĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, nĩguo mwena wa pang thĩinĩ wa television-inĩ yaku. Nĩ ngatho na karibu sana nĩgetha tũgĩthathaiye tũrĩ hamwe. Wĩ ũranyamũkĩra mwena ũrĩa wa nenda-inĩ nĩ tondũ tũkĩrĩ live account nĩ Theophilus TV / Church, nĩkuo mwena ũrĩa wa Facebook tukĩrĩ live orona kuo. Alright, na kuo mwena ũrĩa wa YouTube account nĩ Theophilus TV orona kuo tukĩrĩ live. Na nĩ ngatho we thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ waita mahinda maku na nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaiya Ngai hamwe. Ngakũnyita ũgeni mũno, karibu sana. Ngwĩhoka nawe nĩ gũkĩnyamũkĩra ũkĩnjĩra karibu Wangui nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthathaiya hamwe. Nyamũkĩria mwena ũrĩa wa Facebook nĩ tondũ mũtambo ũrĩa twaranagĩria naguo no wa Facebook account nĩ Theophilus TV / Church. Ũngĩenda gũtiga ndũmĩrĩri o yothe ya woni kana ya kwamũkĩria kiugo gũkiuga amina, reke twaranĩrie kũhĩtũkĩra mũtambo-inĩ witũ wa Facebook account nĩ Theophilus TV / Church ĩrĩa kĩrĩ na mbica ya Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel wa Kuria. Rũcinĩ rwega, Mwathani Jesu Kristo atũkinyanĩria. Niĩ Wangui wa KAHWAI ndĩ na thayũ kuma tũtigane mũthenya wa ira na no honokete nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatũgĩria Ngai nĩ tondũ nĩwe mũhonokia wa ngoro ĩno yakwa, ngakĩgua gũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya, kũmwambararia na kũmũtũgĩria, kũmũkumia na kũmũgoca nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Nĩ andorete, nĩ amenyereire, nĩ ahete thayũ, nĩ ahete gĩkeno, ona nĩ ekĩrĩte ngoro yakwa mwĩhoko wa mũciĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngakĩgua gũthiĩ na mbere na kũmũhoya, kwĩthaithanĩrĩra na kũrĩ we, ndĩmũtũgĩrie na nĩgetha menye nĩ atĩa ingĩkĩmũkenia, nĩ tondũ nĩ andorete, nĩ anyendete, nĩ anũmbũĩte.
kurumbuitie na no nawe tondu Ngai ni akurumbuitie rucini rwa muthiri ni gukorwo ni twakinyanirio muthenya ungi hinda ringiri ni atia tungigika gucokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni atwikire manene ni atwikire magegania ni atuhotanire ritwa riake rirogocwo kiria tungika no kugwa maguru-ini make tumuthathaie atumutugirie ni tondu nibio tutwite ciana ciake. He has made us like Christ, kana ni atutwite ta Kristo na kiguria tungika no kumuthathaya uria Kristo atoririe gikuona kwa mucukani, uria Kristo atoririe gaburi agitoria muhunguru-ini, agitoria ihiga riria aigeirwo, agitoria orona ithuĩ tũrĩa torania thĩinĩ wa Kristo Jesu ni tondu ithuĩ tũrĩa Ngai na tũrĩa ake kuna. Ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega, ngwĩhoka uri na gĩtũmi gĩa gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni Ngai uturorete, ni Ngai utumenyereire, ni Ngai ukoretwo uri hamwe na ithuĩ. Ngwĩhoka wĩna gĩtũmi gĩa kwarahuka rũcinĩ rwa mũthĩ ukorwo ukikatia ugitaka mucamnio, ukorwo ugicurania ni ugucokeria Ngai ngatho. Rũcinĩ rwa mũthĩ ni ihinda rĩa gucokeria Ngai ngatho, ni ihinda rĩa kumuthathaia na njĩra ya kumucokeria ngatho. Oroho nguririkanie we gutari kuragira we kurahia na kari hindi kuhiuhite muno, kari hindi kurituhire muno, kari hindi no ndume tumanire muno, giginyana. Hold on to Jesus. Ukorwo wĩrĩgĩrĩire Ngai mwene hinya wothe ni tondu ni egukuhe ũhotani, ni egugutoraniria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Etagwo Ngai, rĩtwa rĩake nĩ Ngai, ndaceragĩrwo, okaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Thiĩ na mbere na kumwihoka na makĩria gwĩtĩkia kiugo gĩake kĩama ni tondu we nĩ wama. His word is true and amen. Kiugo gĩake ti kĩhĩngĩcanĩre, kiugo gĩake ni kihingaga ni tondu ni kiama. Rũcinĩ rwa mũthĩ ihinda ritũ rĩa gũthathaia Ngai out of our comfort zone ni tondu ni tuikarĩte hau muno, ni tuikarĩte oro ũguo muno. Ni ihinda rĩa kwarahuka tuthathaie Ngai nama ni tondu ni wama na kiugo gĩake ni kiama. Muthathaie nama na roho ni tondu ni tacio ithe witũ aracaria. O hĩndĩ ĩno aracaria, o hĩndĩ ĩno thakame ĩrĩ njigu, o hĩndĩ ĩno tũngĩerekera mũtharaba-inĩ na tũtherie tuoherwo mehia maitũ, o hĩndĩ ĩno tũngĩtĩkia rĩtwa rĩa Jesu Kristo na rĩtũkũre, o hĩndĩ ĩno tũngĩtĩkia Ngai ũyũ watũmire mũrũwe Kristo thakame yake itĩke nĩgetha tũtherie na nĩgetha tuoherwo mehia. Nĩ ihinda twĩtĩkĩre tũmũmathie ni tondu kuri aria maramumathia nionekaga. And God is not a liar. Ngai ti muhenania, atwirite tumumathie ni tondu aria mekumumathia ni mekumona. Ngoro yakwa na gwioka ngoro yaku na gwikiririe rũcinĩ rwa mũthĩ tukimumathie na nigetha tukorwo twina breakthrough ya kumuthathaya, ya kumenya ati we nĩ Ngai. Gutiri undu hanikaga we atariho. Erire Musa, we niwe nduire. He lives forever. He is Yahweh. We niwe Ngai. He is who he is because he lives forever, because he is eternal. We ni aturaga tene na tene ni tondu niwe uturaga thĩinĩ witũ. Atangire we tũngire ya guthira. Were it not for God tutingĩgĩtũraga. Ni tuturaga ni tondu ni atuire. All right. Karibu sana. Kuri guthi urakinyamukira uri korwo ni muthenya waku wa mbere gukorwo kinyitanira na ithuĩ. Ino ni television ya Theophilus TV Murata wa Ngai. Uranyamukira thiini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaia Ngai ere gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 kinya cikihande thaa 6 cia muthenya. Ni ngatho we uthiite na mbere na kunyitanira hamwe nanie. Ndenda tuingire thiini wa ihoya-ini ritu ria witikio, a prayer of faith, twetikanirie hamwe tuthathaie Ngai, tumutugirie, tumucokerie ngatho no roho ni tondu ni Ngai witu, tumumenyithie mabataro maitu. Turi na witikio ni tondu ni tui ni kuri Ngai utuiguaga, ni kuri Ngai ututhikagiriria, ni kuri Ngai utahingicanagirwo ni maundu. Ihinda riria riagiriire ni egutukinyiria wega wake, ni tondu ni atukinyiirie kirathimo kia woheri wa mehia, kirathimo kia honokio. Ni ihinda ria kumuthathaia thiini wa kigongona-ini giki ya barariirie nigetha ritwa riake riture ritugirite, ni tondu etagwo Ngai
kigongona kiama kigongona kiria githeru. Alright, reke tugicokie ngatho uri gwaku mucii wira-ini kana barabara-ini na inda ria gwitikia na ngoro yaku meciria maku na kuhinga maitho maku kana kuina miothio waku na nigetha tuthathaiye Ngai na tumucokerie ngatho. Jehova Ngai ni ndagutia ni ndagukumia na ndakwambararia rucini rwa muthe ni gwatha ciaku Ngai mutura muoyo na kwa hinya waku na uhoti waku watukinyaniria muthenya ugi muthenya wa Wednesday muthenya wa gatatu tariki nacio ni 13 mweri-ini wa ena mwaka wa 2022 muthenya uyu hatiri hindi tugacoka kuona rucini ta rwa muthe ringi hatiri hindi tugacoka kuona muthenya ta uyu ungi ringi. Jehova Ngai ni gutunengereria watunengereria muthenya wa muthe uri kiheo kuma na kuriwe Ngai ona kutumenyithia ati Ngai uri muoyo na ni uturorete ni tondu ni watukinyaniria rucini rwa muthe. Ngai mutura muoyo ni ndagucokeria ngatho ni ndaguthathaiya na ni ndagukumia Ngai mwene hinya wothe ni tondu atangiriwe tutingikinyanira muthenya wa muthe atangiriwe Ngai mwega tutingiona ona mathaa maya ona tutingikorwo ria turi muthenya wa muthe ona tutingikorwo tukinyaneire hatukinyaneire rucini rwa muthe ni gwatha ciaku Ngai ni ndagutia ni ndagucokeria ngatho. Above all you are God. Ndauga we uri Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene ni tondu ni we Ngai uhete mihomo ya kuruta na gucokia ona ya maranyitanira hamwe nani rucini rwa muthe. Ngai ni utuhete mihomo ya kuruta na gucokia ati ni watukiithiria muthenya ungi muthenya wa gatatu rucini rungi ithaa ringi Ngai waturugithia ithaa riria thainya. God, we do not take it for granted, Abba Father. Uyu ni wira wa moko maku uyu niguo wikaga ni tondu uri Ngai watha na ni tondu wi Ngai mutugi thiini wa kurugia ithaa riria thainya. Ngai ni kuria ingi mahinga maitho mao ona ni kuria ingi mihomo ya mauma ni kuri mangi matana hota kwaria ringi ni kuria ingi matana hota gukinyukia ikinya ringi ni kuria ingi ma strike God and you have still kept us safe. Niwe ndacokeria ngatho niwe ndatia rucini rwa muthe ati kuona njara cia moko makwa ati no iratamburuka maguru makwa no marakinyanga na mumeciria maitu they have sound of Father. Niwe ndacokeria ngatho niwe ndatia Ngai ati kuona rucini rwa muthe ni twarahukire ni ndu aitu twamona agitwaraniria nao na thimu aciari aitu twamona twaraniria nao na thimu kuria tukinyaga mawira-ini maitu Ngai twakinya gaturume twarahuka ithuĩ tukiri mĩciĩ-inĩ itu twegwatira kindu tungenyua twegwatira kindu tungiria gaturume niwe twambararia ni tondu ni tumenyete niwe Ngai tutingihota tutari nawe ona ri gwakia mwaki ona ri guikara thi ni tondu niwe ukunjaga mahindi riria meguikara thi ona ri kurugama Ngai tuma gitanda-ini twarugama gaturume ni tondu niwe ukunjuraga mahindi niwe ndacokeria ngatho niwe ndatia rucini rwa muthe Ngai mwene hinya wothe riria tugukomete tutekumenya niki tureka kana ni atia turaiga Ngai watumenyerera watuhe toro wa thayo ndunareke mucukani a take over na iroto cia guoya na irota cia daimono gaturume kariri ni utuhete toro wa gikeno nikio twenja-ini ciaku gukwira ni ngatho amukira ugoci wothe ni tondu we uri Ngai muthamaki wa thamaki gutiri ungi tawe meciria-ini maitu Ngai ona moko maitu gaturume tukwenda gukugoca na kiria kiri thiini witu tukiri na gikeno thiini witu ni tondu Ngai ni uturorete Ngai ni utwikire magegania amukira ugoci wothe ari thiini wa family-ini citu meciria-ini itu Ngai ni utumite mecii rugame gaturume ni urehete thayo mecii-ini ni ndagutia ni ndakugoca ni undu wa kiria Ngai wambiriirie in the Garden of Eden unite muthuri na mutumia gaturume matwike kindu kimwe mecii ni twikite kindu kimwe andu maumite kundu mwanya mwanya Ngai ni umanyitithanitie thengiu ni undu wa thayo mecii-ini thengiu ni undu wa thayo hiko-ini we uri wa mani twagucokeria ngatho atumia ya maretereire urathime nda ciao Ngai ni umarathimite ni umaririkanite niwe twacokeria ngatho niwe twainamirira niwe twatia niwe twagoca Ngai mwene hinya wothe uruhu tutingiriganirwo gukuria Ngai
Otori orehete thayo mishirira turite ngui na kiriro mishinu ikire na kiriro rucini rwa mothe tutikumagara kuri daimono tutikudivert our ways. We are going to hold on you. Mutumia uyu ni egugweterera ni tondu Ngai hinda riria riega ni ukumuhe thayo kihiko-ini giake. Mutumia uyu gwetereire urathime maciaro ma nda yake. Ngai ni ndarega kuhuguka na kungi arokwihugukira arotura kwihokete na ni githomura thime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rucini rwa muthi ariohe ni umohorete ona aria mohetwo nginya kwa ihinda riri. We hold on to you Jesus ni tondu niwe wohoraga gaturume kaririri anake aito airetu aito ayuthi aito ciana citu ni ciurire njohine ni ciurire ndawa-ini cia kurevya ni ciurire ikero-ini cia gukuthi ni magite mundu ngimera horo wama gaturume kaririri ni tondu kiugo giaku kiri hinya kiugo giaku kiri ohoti kiugo giaku nikio kihonokanagia ti mugambo wa mundu ti mundu na ti uthaka wa mundu kiugo giaku nikio kihonokanagia ni tondu ni kiugo ki hinya na ni kiugo ki ohoti uria wothe kiugo giaku Ngai aukwigwa ni kiugo giki kiromukura. May this word of Jesus Christ deliver. May this word of Christ our Lord may it secure kirogitira ciana citu kiromaragira makiumagara ona mishini na kiria giothe Jehova Ngai tungitithanio nakio maciaro ma migunda witu ona mawira ma moko maitu twaria kiugo giaku Ngai ati urotwika wa guturagira urotwika wa gutuyohotani ni tondu ithuĩ tutiri ahotwo turi thiini wa Kristo Jesu ithuĩ twethureire gwĩtĩkia Kristo tutiri akuhotwo tutiui kuhoteka niki turi atorania ona ndumaine ithuĩ tuonaga utheri ona ruo-ini ithuĩ tuonaga gikeno tuonaga gutorania ni tondu niwe twihokete. Rucini rwa muthi Ngai ni ndagutia rucini rwa muthi ni ndakugoca ni tondu ni wikite magegania ngoro yakwa Ngai ni amukirite magegania ngoro yakwa ni onete na ni raigua Ngai ati ni wikite magegania we wiki niwe wa kugocwo we wiki niwe wa kwambarario we wiki niwe wa gutugirio we wiyambararirie githima giki gia Theophilus Ngai na nigetha andu aingi magiage unyuo no rio wa kiugo giaku kuma kigongona-ini giki Ngai ndurekete kihwe Ngai utumite mai muyoro wa mayo kororekuo wa kiugo giaku kiama ni ndagucokeria ngatho ni ndagutia ona ni undu wa unity ni ndakwambararia Ngai ni undu wa kureka kiugo giaku gituthamakire urotoroteagwo Ngai urotoronenehete ndakugoca na ndagutia oya ithenya riaku rucini rwa muthi tugithie na mbere na guguthathaiya Ngai tugithie na mbere na kuria kuriku Ngai na nigetha mwathani ututhomithie na nigetha tumukire kiugo giaku twahoya gutherio ni thakame ya Jesu Kristo rucini rwa muthi theria meciria mwakwa ngiamukire kiugo giaku ona ngikerekereria kuri andu aku ni tondu ni kuri ario hariririe rucini rwa muthi hoya gutherio meciria makwa na kiria giothe kiri thiini wakwa moko makwa makihutia kirikaniro giaku ndahoya gutherio niwe Ngai aya tunyitanire na ni undu wa gutuma kiugo giaku gikinyanira kuri ndungata ciaku ari my camera person my producer all the machines that we use into this place Abba Father ni twekunika na thakame ya gaturume ni twaria rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru Ngai tutongorie ni tondu uri wa ma kiugo giki giaku Ngai kirotuthamakira uria wothe uri giikaro-ini giki uria wothe witithanitio na Theophilus uria wothe urutaga wira thiini wa Theophilus Ngai kiugo giki Ngai kirotuthamakira thamaka riu ni tondu ni uri hinya thamaka ni tondu uri uhoti thamaka ni tondu uri Ngai ohora aria ohe ohora cioho ciothe cingikorwo cituohete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thamaka ni tondu uri wa ma thamaka Ngai ni tondu kiugo giaku ni kiri hinya. How we wait on you Jesus tunakugoja Bwana kwa maana nyoyo zetu za kutamani wewe ikinowe Ngai twirireirie thamakira ngoro citu. I am tuned in thiini wa Theophilus TV mundu ari na ifataro riake mundu ari na kiririgireire kwamukira kuma kigongona-ini giki thamakira ro mwe wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kinyaniria wega wa
waku na rĩrirĩria rĩa ũmwe wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩrĩ hinya. Thamaka Ngai mwene hinya wothe, thamaka gatũrũme ka ũthingu. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩrĩa gĩacenjirie Saul into Paul, Abba Father, ũrĩa watũrĩte anyarirĩte the body of Christ, ũrĩa watũrĩte anyarirĩte kanitha wa Ngai, gĩkĩmũcenjia. It is a powerful tower, it is a powerful weapon, it is a powerful name. Gũtirĩ kiugo ta gĩaku, gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki. Thamaka rĩu, thamaka Ngai, we ũrĩ wa ma. Twĩhitha mathaku-inĩ maku Ngai, ona ho gatũrũme ka ũthingu, twĩkunĩka wega-inĩ waku na twenyitithania nawe kĩgongona kĩa ma, nĩgetha twarie ciaku nĩ tondũ ũrĩ wa ma. Oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩwe Ngai twĩrirĩirie kwaria ciaku. I decree that you may increase, I disappear that you may appear, I silence that, Lord, you may roar, that you may speak. Nĩ tondũ nĩwe mũrũti wa Juda. Rarama Ngai, athana nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Ndagũtĩa, ndagũcokeria ngatho, ndagũkumia na ndakwenda nĩ tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ na gũtikana korwo ũngĩ tawe mũthamaki wa thamaki. Marĩa mothe marĩ mbere itũ Ngai, tũthamakĩre nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Tukĩririkana the upcoming conference ĩrĩa ĩkambĩrĩria mweri 20. Ngai nĩ twemĩkunĩka na thakame ya gatũrũme, ũkĩharĩrĩria Ngai, ũgĩtũharĩrĩria na ũkĩharĩrĩria rĩothe magekinyia gĩikaro-inĩ kĩa njatha-inĩ, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kĩũngano rĩa kũigua kiugo gĩaku. Thamaka Ngai nĩ tondũ ũrĩ wa ma, thamaka mũthamaki wa thamaki. Twahoya kũhotanĩrwo nĩwe, twahoya ũtũhe ũhotani nĩ tondũ ũrĩ wa ma. Ngai mwene hinya wothe wa director nĩo Bishop John Githiri marĩ na Reverend Rachel Wakuria, nĩ twamakunĩka na thakame ya gatũrũme, magĩthiĩ na mbere na kuona ũthii wa na mbere wa kambuni ĩno, ona kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai. Twamahoera wega waku na utugi waku, makiumagara na magicoka, ũgĩ waku na wendo waku rokũrũ igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the management of Theophilus TV, the colleagues at Theophilus TV, twekunĩka na thakame ya gatũrũme, thiĩ na mbere na gũtũrĩithia nĩ tondũ nĩwe ũrĩ wa ma na nĩwe Ngai witũ. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho na ngũtũra ngũcokeirie ngatho rĩu orona tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai we mohihi, we mothondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai
we mohihinyi ona nige we mothondeki we mombi wariomba niguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wariomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Selaha malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wariomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wariomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Jesũ
Alright, twakirekereria gugicokereria cikihandite thaa 4 na ndagika 32 na igiri ni thaa 5 gitigitiro ndagika 28 turi thiini wa gitina-ini gia keri gia kuigwa kiugo kia Ngai guthoma maingi megie guthathaiya nama na nigetha tumenye uyu turathathaiya ri etagwo atia na tukumuthathaiya atia nigetha akenio ni ithue ni tondu tutikwenda kuigwa ni twakenia Ngai tutikwenda kuigwa twe comfortable ni tondu uria twekaga guku thi no practice gutiri mundu wa akorwo ari perfect muini no wainaga muhoi no ahoyaga muthaithani no athaithanaga tutiri twatweka gutiri mundu ungitweka perfect na tondu ki ni tondu Ngai ni nduire aturaga tene na tene eguuragia kana o muthenya o ihinda akeguuria no guurio mweru ni tondu etagwo Ngai no niwe twirireirie kumenya makiria na nigetha tumuthathaye o toria angikenio ni ithue amen tuthiete na mbere kumumenyithia ati ni next week conference itu kana kiungano kiria turakimwitira turi kanitha wa Theophilus church ni wiki igiukite 19th ni keri ka next week niguo tugakorwo tugikinyia kuria itura-ini ria Njathaini thiini wa Theophilus church mwena wa Ngomongo 19th ni muthenya wa Tuesday gugikinya nigetha gugikinya aria othe magakirara kana aria othe akuraya aria othe mari haririria gukirara kuo makorwo magikinya by Tuesday 19th kwambiriria oro thinashara cia ruci-ini muthenya uri wothe tugakorwo tukimwamukira na ni karibuni sana aria othe mari haririria gugikinya mweri 20 muthenya wa Wednesday tukorwo tukiambiriria kiungano kana conference ito Wednesday, Thursday, Friday tukorwo tukirikireria na Friday hwa-ini ni tugakorwo no tuko wa kumathia Ngai nio kesha ya guthathaiya Ngai gucokeria Ngai ngatho kumutugiria na kumukumia ni tondu koretwo ri mwihokeku kiugo tugikorwo tukirikireria muthenya wa gatano ni tugakorwo na kesha na karibu sana we ore haririria ugiuka conference ino ikorwo kiambiriria next week on Tuesday karibu sana reke tuthie na mbere tuingire thiini wa kiugo-ini kia Ngai nigetha tuone atiriri how are we going to get out of our comfort zone nigetha tuthathaye Ngai nama ni tondu Ngai ni wama kiugo giake ni kiama ni thiini tukorwo tukiingira ro thiini wa Genesis haria turakire muthenya wa ira Genesis 32 rohau 20 rohau 20 because tuthite na mbere kuona worship out of our comfort zone worship out of human comfort all right kuma ke ni muthenya wa ira ri turakorirwo tukiona uhoro wa Jakubu agikirwa na muraika kana ni we Ngai oro nginya agikimurathima oro nginya ndarekire athieta mucenjerie situation yake ona arikia kumucenjerie situation yake niguo Jacob ageire nogurio ni Ngai wa ndathima akegia nogurio na agita handu hau acemanirie na Ngai Peniel that means face I saw God face to face kana ni jemanitie na Ngai othio guothio ni thutha wa kugarurirwo ritwa ni thutha wa gucenjerio situation yake ageire nogurio wa kumenya ati ni muraika wa Ngai ngugianaga nake na ndagia na breakthrough ni tondu ndana ndigono uguo ni atathimire na ngugianagira nake ni kigongona ni tondu ni nyonete Ngai uthio guothio na ndeturira muoyo agikiheta Penieli ni kuga atia na Gikuyu ni haria 32 haria thiini wa verse 30 Jakubu agigitua hau Penieli ni undu oigire atiri ni nyonanite na Ngai uthio kwa uthio Penieli ni kuga kuonana na Ngai uthio kwa uthio na muthenya umothe tukorwo tukiingira oro thiini wa verse ine ya 28 alright tukorwo tukiingira thiini wa verse 28 tukorwo tukiona this character
kana mundu uyu gwitwo Jakubu no taguo muturire wa mukristiano ohana, no taguo muturire wa mundu Muthathaiya utariĩ. Jakubu kirora muturire wake aciarirwo anyitiriire kuguru kwa muru wa nyina niwe Esau, agikorwo ari ki tariwe mwana wa keri, no indi makiri amahatha. Ici nĩ ciana Ngai arathimĩte Rebeka marĩ na Isaac, nao thutha wa ihinda iraya Rebeka gũkorwo atekũgĩa mwana, mandĩko matwĩraga hĩndĩ ĩrĩa Isaac akinyire mĩaka 20 mĩaka 40 years nĩguo Isaac ahikanirie kana nĩguo ahikirie mũirĩtu kĩrorerwa niwe Rebeka. Magĩikara na rĩrĩa magĩire ciana ici, rĩrĩa Ngai arathimire nda kana rĩrĩa Isaac onire ati kwa hinya wake, akihoya Ngai, akihoera Rebeka akĩgĩa nda. Rĩrĩa agĩire nda gĩkorwo nĩ ciana 2 cia mahatha Ngai amarathimĩte nacio thĩinĩ wa ũkũrũ-inĩ wao. Mandĩko matwĩraga wega Isaac makĩgĩa Esau and Jacob are 60 years. That means in maikarite gitina kia miaka 20 matari mwana kana matekũgĩa mwana. Kiugo ri uyu ni mwana woririo kuma kuri Ngai. Jacob otoria Hana arĩrĩire kĩheo Samuel, mwana ahoire kĩheo from God. Even Rebecca onake mena Isaac ni mahoire na makiheo, that is from God. Kiari kiria kia Ngai wa Jacob ari from God, of God. Nĩ tondũ Rebecca na Isaac ni mahoire kuma kuri Ngai, nake Ngai akimetĩkĩria kana akimakithia gĩtĩinĩ kĩu gĩa gũkorwo magĩeterera, gũkorwo makĩhoka Ngai, gũkorwo makĩrĩ na ũguũri wa kũmenya ti hinya witũ ũngĩtũhe mwana, ti ũhoti witũ, mwana no umire kuri Ngai. Ngai agĩkorwo akĩmagereria gĩtĩinĩ kĩu nginya rĩrĩa akĩmaheire Esau and Jacob. Nĩho tũrakĩona Jacob ũrĩa agĩciarirwo kana ũrĩa agĩkamire into existence kana ũrĩa agĩũkire gũgĩkorwo akĩrĩ muoyo. Nĩtũkuona aciarwo rĩ, nĩ kũrĩ na marĩtwa marĩa aciari ake mamũheire, no ĩndĩ nĩ gwakinyire ihinda Jakubu agĩgĩkũra, nake Ngai agĩkorwo nĩ amũhũthĩrĩte, nake Ngai agĩkorwo ari mwena wake. Ngai agĩkorwo niwe endaga kũhũthĩra nigetha eyambararĩrie ndũrĩrĩ ĩrĩa ĩgwĩtwo Isiraeli kana bũrũri ũmwe gwĩtwo wa bũrũri wa Isiraeli. Nĩ tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie na gũgĩkinya handũ Ngai agĩkĩra affirmation kana akĩhũra mũhũri, ũyũ niwe. Na niho haha tũkĩrĩ thĩinĩ wa Genesis 32 verse 28. Jakubu arĩkia kũgiana na mũraika ndamũrekirie oro nginya agĩgĩkorwo akĩmũcenjeria rĩtwa. Kĩtũkorwo tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa 26b 26 to 28. Nĩgetha tũkorwo tũkĩona Jacob name to Israel, tuone gĩtũmi kĩarĩ kĩ Jakubu gũcenjerio rĩtwa rĩake. Why does God need to change our names? Why did God need to change rĩtwa rĩa Jakubu to Israel? Yet niwe waugĩte niwe ũkamwambararia amũtue rũrĩrĩ. Kwambĩrĩria 26 mandĩko megũkorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, reke ndĩthiĩre amu gũgũthera. Nake Jakubu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ, ndingĩkũreka ũthiĩ tiga ũndathimire. Jakubu mũndũ ũyũ marũaga nake agĩtwo Jakubu ndagĩte na ũguũrio wa kũmenya ũyũ mararũa nake no, nĩkĩo amwĩrire atĩrĩrĩ, ndingĩkũreka ũthiĩ tiga ũndathimĩte. Kiugo rĩ, ona ndarakweta rĩtwa rĩa mũndũ ũyũ mararũa nake, nĩ tondũ thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩake hatirĩ na ũguũrio
ari naguo ni tondu mandiko matwira mundu ucio akiuga atiriri reke ndithiire amuguguthera nake Jakubu akimucokeria akiuga atiriri akimwira atiriri ndingikureka uthie otiga undathimire. Mundu ucio akimwira atiriri wetagwo atia nake akimwira njitagwo Jakubu. Neho thiini wa verse 28 no egutwira atiriri ningi ucio agicoka akiuga atiriri ndugucoka gwitwo Jakubu no uritagwo Isiraeli ni undu ni ugianite na Ngai ona adu na ukahotana. Jakubu akimwira atiriri ndaguthaitha njira ritwa riaku nake mundu ucio akiuga ukonjuria ritwa riakwa niki agikimurathima hau. Amen. Nitukoro tukiona kwambiriria thiini wa verse 26 Jakubu na ndari no guuri wa kumenya mundu uyu etagwo atia na akimwira ndikureka uthie utandathimite ndikureka umagare utandathimite. Ni thiini wa kumuria ritwa riake agikimwira mundu ucio akimuria ni erire Jakubu athiire reke athie tondu ni kurakia. Nake Jakubu akimira atiriri ndingireka uthie utandathimite. Haha magikatia Jakubu akiariria mundu uyu agikimuria ndekureka athie atamurathimite agikigiria athie ni tondu ni gukirorete gugikia akimugiria guthiire ndamenyete ona kana ndagite no gurio no kiugo ni gwafatarite amenye Jakubu abemenye nigetha na acokia amenye uyu mararwa nake no kana uyu ramurathima no ndagia mumenyire atari no guri wakamba kwimenya who am I ni tondu mbere ni ahenanitie muthenya ile turonire ugite ni wewe Esau yet he's Jacob ni afatarite kwamba kwimenya emenye his position emenye we no thiini wao otorio na we ni ufatarite kwimenya who are you. You associate yourself with Christ. You are a Christian. You are a believer. We mwetikia thiini wao. We mukristiano. We ta mukristori. Ni utarieta Kristo. Ni we menyete. Kana winainagio ni maundu mothe. Kana makagio ni maundu mothe. Mundu ucio ni rija kufatiriri. Reke tuthie reke thie tondu ni kurakia. We can also see kiria uria the context of iria gihotiritwo uyu ni mundu umwe kwa umwe. It is ni Ngai urauga reke thie ni mundu umwe nake Jakubu niwe wariho nake Ngai ni tondu niwe marwaga nake niwe maranagiria nake ri niwe wa moragiria gikimwira reke nyumagare no nake Jakubu akimwira atiriri ndingireka uthie utandathimite. Twingire thiini wa verse 27 tondu mundu ucio akimuria atiriri wetagwo atia ni twakorwo tukiona you need to know yourself. Ni ufataire kwimenya wewe ni ufataire kumenya nikio ngiko kenie Ngai ni tondu ni ugaga ni wendete Ngai ni tondu ni uracokia ngatho ni tondu Ngai ni aturorete Ngai ni atupreservete Ngai ni atumenyereire tondu tithwire. Do we know our position? Ni tumenyete position yitu niki no kuga tugaga the name of Jesus is so powerful. Have we exercised the powerfulness of this name thini wa morito ine mari tuikoro tugicemania namo kana thini wa shohoini iria tugikoro tugicemania namo? Do you believe the name of Jesus is so powerful ati no rihote kuohora? Ni tondu Jesu Kristo ndafatarite ndakoragwo fataranitie gukorwo agikatia gufataranitie we Kristo nowe wathiaga kwariria ria mohetwo nginya aria makuite agakorwo akiariria gikuo aria akuo makarahuka. Petro tikindu kigiari nakio. It is the power of exercising his faith. Wetikio riari naguo thiini wa ritwa riri ria Jesu Kristo. Wetikio riri ari naguo thiini wa kwimenya ni de Petro gutiri undu itangika thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Nikio mandiko matwiraga nginya kiruru giake ni gia performaga miracles ni tondu ni etikitie ritwa ria Kristo Jesu. Ni kurafatarania utoria thiini wa verse 27 iratwira menye
umenye muturire waku, umenye ritwa riaku, umenye kuria umete, umenye uria wetagwo, uenyitithanie na Kristo Jesu, wone mitugo yaku, your character, is it like Christian like? No eriririo nduratura mundu ucio akimuria atiriri wetagwo ati tondu angitutie we don't know our identity, tutiwe ni atia tungika akino kwirwo twiragwo hey na no uhunjie, hey na no uine, hey na no uhoe. Turi wake na kumucemanio gakwimenya ati ni uri mururi mwega, ati no ukorwo ki encourage adu, ati no ukorwo kinyita adu, you are so hospitable, no ukorwo we mundu mutana. Tutiri twemenya ni harafatarania mutathayo wothe wimenye nigetho keririria Ngai akinyanirie kiweririe nigetho mutathaye nama ukorwo we na breakthrough, ukorwo we menyete ndugakorwo wi guku, ndugakorwo wi guku. Mundu ucio kimuri wetagwo atia, hihi ungiorio weri niki wikaga in the kingdom of God, niki ungika ukorwo we na breakthrough because you call yourself a Christian. Ni tondu ritwa ria Jesu Kristo gutiri ritangikihotari. Ni what can you do that Christ did? Ni tondu ni thiini wa ritwa ria Kristo hatiri ndu tutangihota gwika. Ari gukoma, ari guhonia, hatiri ndu tutangihota. Noho ni twiyuria atiriri, ne mundu uyu Ngai akimuria wetagwo atia, ithu tureyurio na ithu athathini, tureyurio na ithu Kristiano, twikaga atia thiini wa nyumba-ini ya Ngai, kana twetagirira nyimbo cia guthathaiya tene, twaciota nyimbo cia mahoya ati no uhoire riria rwimbo rwa mahoya rwambarwo kambere niguo go flow thiini wa mahoya. That means you are still in your comfort zone. Tutiri turarahuka tuge connect ourselves na Kristo uria twetithanagia nake, igakorwo igituria wega ithuĩ we wetagwo atia, na ithu turekiuria atiriri we wekaga atia thiini wa gutungatira Ngai, wekaga atia thiini wa uthathaiya. Tukorwo tukiingira thiini wa verse 28 tobe gutigana kiuria kiu, nake mundu ucio nikiugika direct, hatari mundu rakurid kana hatari mundu rakunyita guoko thiini wa utungata-ini, ni tondu wira wa Ngai ni muingi, aruti wira ni oguta utari nake. Mundu ucio akimwira atiriri ndugucoka gwitwo Jakubu, uritagwo Israeli, tondu ugianite na Ngai na ukagiana na andu na ukahotana. Amen. Jakubu agikorwo ni ahotanite kugiana na andu ri, ni kugiana na andu kigio gitari atia, ni gukiririria thiini wa minyamariko-ini yothe, thiini wa maundu-ini mothe, ni kwinyihia, ni kurega gutugirio, ni kurega kugiririo, ni ona waugirerio ni kurega kuoya that as an achievement, ni kuiona urio munini thiini wa the kingdom. Ndia waugirerio maybe uri muini, uri muhunjia, kana uri mwaria, kana uri muheani kirira, ona kana uri mutarani, iria waugirerio ti gukinyanira ukinyanire, no riria wenyihia niho guko niguo gukorwo gianite na andu na ukahotana. Riria wagiana na andu na ukahotana Ngai, riria ni tondu ugianite na Ngai na andu, riria wagiana na Ngai ni gukorwo nduri wahuguka na kungi, ni gukorwo nduri warora na kungi. Ona riria wagera mukuru-ini wendu mata wa gikuo, nduri waneciria ati ha undu ungika uthondeke mbeca cia na ihenya, nduri weciria ati muthuri uyu waku tondu ni akuhitiirie muno, ni tondu maybe hi wahikire wikaire tu kanini, gutire mundu ungi woi, ne riu ni akunyaririte muno, nduri weciria uria ungimubangira njama oragwo, gatire kwaingira meciria kareciria ta kau kirio toire no guturia andu mbere ya Ngai. Ko niguo kugiginyana mbere ya kugiginyana ukahotana, hau noguo tungeheo gucenjerio gwa situation itu. Tukorwo tukiona how was Jacob name changed to Israel, ritwa ria Jakubu ria cenjirio niki, ni akinyete, ni akinyanire. Orona ithu no tucenjerio situation yake, ni tondu change of name
It is the change of character by the mercies of God. Spiritually, physically, then wa mutoreni uria turatura nigetha ucenjerio ritwa, still character yaku ni cenjagia. Tondu ngikorwo retagwo miss who, riu ucenjerio character ya ritwa riaku, ucenjagio ginya character ya mitugo yaku. Ni tondu hindi uretagwo miss ni kuri na makinya maria urathiaga, ni kuri na uria urathiaga na ni kuri na uria urekaga. No hindi ria wacenjerio ritwa riaku, character yaku nayo ni yacenjio, ni tondu no ucenjio kuma kuri muiritu utuike mutumia wa ng'ania. Kyoguo you have identified yourself as somebody else. Kyoguo character yaku no ginya cenjie, maundu maku no ginya macenjia. We urari muiritu, character yaku maybe uretagwo ng'ania, ino wambia gwitwo ithe nyina wa ng'ania, kana wale mwanake no wambia gwitwo ithe wa ng'ania, character yaku ni yacenjia. Ni tondu riu ni watuika muciari, kana riu ni watuika mutumia wa mundu kana muturi wa mundu. Character yaku nayo ni kagatia ni cenjagia. Spiritually, a changing of name, it is by the mercies of God. It is by the Ngai. Nicio citumaga tucenjerio situation, nicio citumaga tuheo breakthrough. Gucenjio kwa Jakubu to Israel ni gwatha na ni kwa utugi wa Ngai. Ni tondu tukuona Jakubu gicenjio to Israel, gicenjerio riu ritwa agetagwo nigetha etwo Israel. Israel means one who struggles with God. Ni tondu maandiko ni matwira wega atiriri haria thiini wa verse 28, you have struggled with God and with men. Tondu ni ugianite na andu na Ngai. Nikyo aheirwo ritwa riri Israeli. Nikyo wigwatagira gucenjio kwa ritwa, kana wigwatagira ritwa rieru kuringana na kuringana na ki na uria ukugiginyana no nducio utorie kana uhotane niho kwigwatira gucenjio kwa ritwa. You don't ducenjagirio kana ukegwatira a change of name by surprise. No ginya okorwo character yaku ni radamana no nducio. Ndungitwo nyina wa mundu utari mucia, ndungitwo ithe wa mundu kana a mother to somebody without you being a mother. A mother, it's a character. Ni wera kwe identity eno ya gucenjerio maybe kuma kuri muiritu getwo a mother of someone. Na niyo yagitumire Jacob etwo Israeli. Ni tondu ke Israel means one who struggles with God, na niho twakiono rio kigianite na gatorania because Ngai ni afagite kwambararia Israeli furyo. Na noguo tukuona riria makorirwo kuma kuria Misiri, Israeli mutorire wao wari wa go struggle, but go struggle atia theinie wa Ngai, in Christ Jesus, in Christ our Lord. Makoragwo makigiginyana theinie wa Ngai. Ni tondu niki, ni tondu ni mamenyete na ni meritwo. Musa erirwo athiere wana wa Israeli that God has sent me. Na kirwo ere Israeli nikyo ginya meweru-iniri nikyo maugaga atiriri kabato ngerekirwo tukwire ku kabato. Na nikyo Musa na riria marumirwo ni nyokerirwo athondeke nyoka ya gicangwa migirire iguru ri wothe wamiroraga githe ndakiona ni tondu matongoragio ni Ngai. They were still struggling in Christ, and them who struggle in Christ they conquer. Kana ni mekaga atia ni matoranagia. Ni tondu otoria ritwa riri Israeli ritarie ni thiini wa gukonka acenjerio ritwa riake. Niho tukuona haria thiini wa verse 31 agire no gurio wa kumenya ati it was God. A God hederia Jakubu acenjerio ritwa gitwa Israel. It is by the mercy of God. Spiritually tukuna mundu acenjagirio situation yake nigetha agie no gurio. Ni ndetagwo Wangui hari hendi toi kandi mu Kristiano kana ndekinde kana kanini. No riria wakurire wamenya we mu Kristiano, ukamenya your identity, ukamenya ona riria wahonokire, maybe wale wa dominion ingi kana wale wa religion ingi kana wale wa dini ingi kana wale wake wale mundu orogwa pagan or anything, atheist. No hidiria
wa hinya wa Ngai wa gukinyeire, and the word of God convinced you no kihonokari niguo wageire no menyo wa kumenya ati it has been God, it is because of the love of God. Kugo Jakubu ni acenjeio ritwa riake, orona ithu Ngai ni atucenjagia kana ni atutwire a Kristiano, ni atutwire ahonoku kana ni atuhonoketie ni tondu wa wendo. One thing that God gitumikia Ngai gutucenjeria situation ni toria cenjeirie Jakubu to Israel ni gukorwo God loves man despite of who they are, despite oria watarie ni thini wa mitugo-ini ureka ndungimenya uria Ngai akwendete. Thaici uretheca cindano icio cia ndawa, thaici urona ati gwaku gutiri kindu, hindino ureka maundu mothe kana mawaganu mothe. You cannot have the revelation of God, you cannot understand until you hear this word, and this word transform you. You cannot know the love of God, because God loves man despite their sin. Onokorwo andu memehia-ine me mawaganu-ine, Ngai ni endete andu, na nikio makinyagiria kiugo giake gikamacenjia gikama transform ni tondu wa wendo. Ngai atucenjagia nigetha tugie no gurio wa kumenya uria twendete. Hindi ndamenyire ndi mu Kristiano, hindi ndamenyire ndahonokirio ni gwatha ciake niguo ndambiri kuona hinga Ngai anyendete atia. Riria ndonire ni ndatoranirie wiretu wakwa, riria wonire uri mutumia ni uratorania utumia-ini waku kana uthuri-ini waku, uyu ni wendo wa Ngai. Hindi wariareizire ukiona it is God who preserves his people. Ngai niwe ugitagira iretu ake, akagitira arume, akagitira anake, akagitira athuri, akagitira atumia makihanda wega hiko-ini ciao. Niho ugiaga no gurio wa kumenya it is God who preserves because of love. God wants to bless us at the right time. Ngai endaga guturathima ihinda riria riagirire, na nikio kiari gitumi gia Jakubu gukorwo ni agianite na andu. Githe ndakigianite na muru wa nyina na nko yake niwe father-in-law niwe Laban, githe ndakigianite na acio othe. Ngai endaga guturathima ihinda riria riagirire, na ihinda riria riagirire yakinyanira niguo tugiaga no gurio wa kumenya it has been God, ukoretwo ari Ngai. Na nikio Jakubu ndetikirire Ngai aumagaria tamurathimite, na riria tu amurathimire ndafatarire kwirwo no mekurwaga nake, no mwekugiginyanaga nake. Ona tutikuona muraika kana Ngai akimwira who he is, akimuheirio guorio, akimucenjeirie ritwa. Ari nikio agire no guorio kimukira thini wa verse 31 ati ni Ngai thini wa verse 30 ni tondu ni agire no guorio kumenya thata ni agire no guorio wa kumenya agitahanda hau Penieri saying ni tucamanite na Ngai uthio kwa uthio thutha wa gucenjerio ritwa riake tondu ni agiginyanite na andu. Na Ngai akeguorio niguo aniho amugehereire uguori wa kumenya ati ni Ngai. Kugo Ngai ni endaga gutucenjeria situation itu nigetha tugie no uguorio wa kumumenya. Tutingimumenya turi waganu-ini, tutingimumenya turi mehia-ini, tutingimumenya ukuru tutikwarahuka, tugigiane tumuthathaiye, tumugocina, tuthome kiugo giake na tugitikie na tuikare kuringana na kiugo giake ni tondu niwe wama. Tutingikihota kumenya because the greatest kana gitumi kinene kia Ngai gutucenjeria situation ni twarahuke tumuthathaiye nigetha eguorie kuri ithwe. Tutingihota kugia no guorio. God cannot manifest himself to us ungikorwo tutikwarahuka, ungikorwo tutikugiginyana ta Jakubu. It cannot happen and it will never happen. Ngai ni atucenjagiria. God changed the name of Jacob to Israel. No gayana ithwe tucenjagiria to change situation, atucenjagiria situation shito from pain to laughter, from pain from struggle to rest. Ni tondu ki Ngai ni arenda gutuhe kihuruko. Atangire we ugitucenjeria situation twigwatire kihuruko tutingihota na umundu witu no ria tuturaga kana no ria tuikaraga.
tutingihota ithue enyewe tugutura ruo-ini tugutura tugiginyanaga orotiga turugamire wega twihande wega ugiukorwo ni weririirie guthathaiya Ngai na njira ya mahoya ni weririirie ni tondu revelation ni turutaga wega na ni tumenyithagia after all twarikia gutura muturire wa guku thi kuri tugatura tene na tene hakuhi na ithe bitu na kutugatura tugikatia tugithathaiya Ngai otoria raika athuri 24 maturaga mbere ya Ngai magithathaiya ororithwe twagirire emulate the heavens character na no tuciemulate orori twiguko thi tugiginyane turie Ngai witu atuike wa gutuhe breakthrough thini wondo-ini uria wothe tureririria thini wa gukorwo na character ya mundu wa mushie wa iguru. Israel means come and listen na kana gukorwo wihorereire but agicenjerio kihoretwo ake Israel kugiginyana orona ithwe hende ria Ngai atucenjerie situation itu. It is not time to rest, it is not time to ikarioro uguo, it is not time to etagirire tuhunjerio tuhoerwo tweterere twikirwo atia kana twikirwo atia ni hindo na ithuĩ twarahuke Ngai witũ atuhete mathaa 24. Imagine for 24 hours in a day ndugiuga twatire mathaa ungi set aside kugia na ngwatanĩro na Ngai waku ni tondu na Genesis ene twiraga wega atiriri Ngai okaga mathaa mariku mariũa rigithwa ati niguo Ngai okaga gucamania na Adam and Eve akagia na ngwatanĩro nao ti ati ni mathaa mothe ti ati ni mahinda mothe turi na mathaa 24 tumenye uria tukuma set aside tumenye mathaa uria tugwibanga mathaa maito ma muthenya 12 motuku 12 uria tuguset ma 12 kando maya magi 12 hari the amount of time iria tukwika ate tugucuhura thini wa mathaa-ini maya tugie na ngwatanĩro itu na Ngai ni tondu Ngai ndekwiguria kuri uri uraikara uguo kana kuri uri tarathoma kiugo giake kuri uri utare connect na Ngai ni tondu guona riri before Jakubu arigirie indo ciothe akirigia tumi yake aria mamaroraga na aria mekaga atia na indo ciake na ciana na indo ciake ciothe we agitigwo keheri-ini. He said time to have a relationship with God kana agiset mahinda make utira makania mari mbere atumia ni mathiete indo ciake ciari mbere ni acokire na thutha na mandiko maratwira wega ati gwari utuko hindi muraiko wa Ngai amumireire chugo ni asetire mahinda make kugia na ngwatanĩro na Ngai. Hihi weri ni ura set mahinda maku ni urakorwo wina mathaa ni urakorwo wina ihinda na Ngai ndurafatarania tugukorwo ikarite thi ndurafatarania gukorwo juwikite atia hindi uraumagara wi ngari no ikarite oro uguo ri ukirorera mitiri hari no guorio roka ukirorera ire mari hari no guorio roka hindi uroya kirikaniro ona rwi thiini-ini wa inegere hari guorio roka hindi urathikiriria your phones ugathikiriria nyimbo iria cire thimu-ini yaku ri hari guorio reka thiini hari guorio uroka wa guthathaiya Ngai thini wa kiri urathikiriria thini wa kiri urona ri ni hari na gukumia Ngai ni hari na kugoca Ngai ni hari na gutia Ngai ni hari ihinda riaku wiyurie kiuria kiu ni tondu Ngai agigucenjeria situation iyo iwe kunogetie. Are you tired? And do you desire that he may transform you and fulfill the desire of your heart? Ni unogetio ni uguo turite wikite ni unogetio ni minogeo ni unogetio ni ngendo icio turite thiete besha icio huthirite na gutire uteithio kana gutire na faida o yothe ni unogete. It is time to totally depend on God kana ni ihinda ria kwineana fully surrender to God ni tondu noguo Jakubu he surrendered himself to God agikimwira ritwa riake ndahenanirie ringi akira muraika wa Ngai ritwa riake na Ngai akimucenjeria ritwa riake na riria mucenjeirie Ngai ndafatarite guka combo spoon fed ni agire no guorio wa kumenya ni Ngai na gikorwo akimenya handu hau to ni acemanire na Ngai uthio kwathio agikiheta Penieri akigia no guorio hatire kindu kinene urafatara
no gwĩtĩkia ngoro-inĩ yaku, nake Ngai nĩ ekwĩguũria na nĩ ũkũmũthathaiya na nĩ ũkũmenya nĩkĩ gĩkenagia Ngai. Mĩtugo ĩrĩa ĩtakenagia Ngai ũtigane nayo, maũndũ marĩa matakenagia Ngai ũmatigane namo, na wĩke kĩrĩa gĩkenagia Ngai kana ũndũ ũrĩa ũgocithagia Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũnene na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ atwendete, ekwĩguũria tũrĩ thĩinĩ wake, ndekwĩguũria tũrĩ na kũnja kana tũgĩka maũndũ-inĩ maitũ, ekwĩguũria if we are going to connect ourselves unto God. Nĩ tondũ Jakubu nĩ asetire his time agĩkorwo agĩkĩgigiana ũtukũ mũgima, mũkũrabatarania mahinda-inĩ maingĩ. You struggle on, you hold on, nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete na nowe ũngĩtũma tũgĩe na ũguũrio ũrĩa wama. Ngai arotũcenjeria mĩthiĩre itũ, Ngai areguũria kũrĩ ithuĩ na nĩgetha tũmũthathaiye tũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ. Ti ihinda rĩa gũikara thĩ oro ũguo, ihinda rĩa kwarahũka out of our comfort zone, tũmũthathaiye nama. Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũthathaiya na nĩ twagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ũgoci wothe na gĩtĩo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. We nĩwe watũkinyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, na nĩwe watũma tũigue kiugo gĩaku Ngai mũtũra muoyo. We nĩwe ũcenjagĩria mũndũ rĩtwa, we nĩwe ũcenjagĩria mũndũ situation, we nĩwe ũcenjagĩria mũndũ meciria, we nĩwe ũhonokagia mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩhonokagia, gũtirĩ mũndũ wĩtwarithagia, gũtirĩ mũndũ wĩtũragia. Ngai ũtorĩa ũtũire nĩwe ũtũtũragia. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguũrio wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩwe wacenjeirie Jakubu rĩtwa ũgĩkĩmwĩta Israeli. Israeli nĩ kuga struggling with God, atĩ ũrĩa ũragigiana na Ngai. No nĩ ũmĩheaga ũtorania, ũrĩa ũkũgiana, ũrĩa ũkũgiginyana arĩ thĩinĩ wa Kristo, ũtorania arĩ naguo nĩ ahotanaga, nĩ tondũ nĩ umĩraga na ũguũrio wa kũmenya nĩwe Ngai. O ta ũrĩa Jakubu aumĩrire na ũguũrio wa kũmenya atĩ nĩ acemanĩtie nawe ũthiũ kwa ũthiũ. Ngai nĩwe twatĩĩa, nĩwe twambararia, ũreguũria thĩinĩ witũ gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ tũnogetio nĩ marĩtwa maitũ, maũndũ marĩa twĩtithanĩtio namo. Ngai tũhe new titles, Abba Father, nĩgetha tũgũthathaiye nama. Nĩ twaregana na titles iria ciothe tũkoretwo tũkĩheo Ngai. Gatũrũme nĩ twenyihia nĩgetha twambararie na nĩgetha twamũkĩre tũrĩ ciana ciaku. Tũtingiuga nĩ tũinĩte twĩtwo aini ngũthi, tũtingiuga nĩ tũthathayĩtie twĩtwo athathaiya ngũthi. Ngai tũtingiuga nĩ tũgũthaithĩte twĩtwo athaithani kũna. Jehova Ngai twahoya kwĩnyihia, twahoya kwendwo nĩwe Ngai na kũrutwo nĩwe gatũrũme karĩrĩ, na nĩgetha gatũrũme Ngai mũtũra muoyo wĩguũrie kũrĩ ithuĩ na nĩgetha tũgũthathaiye nama, nĩ tondũ we wiki nowe twĩrirĩirie gũkũmenya makĩria, na nĩgetha tũgũthathaiye nama, nĩ tondũ we ũrĩ wama, we ũrĩ mwerũ oro mũthenya, o we wĩguũragia thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩrĩ muoyo oro mũthenya. Nĩwe ndatũgĩria, nĩwe ndagocana, nĩwe ndatĩĩa. Ngoro ici citũ gatũrũme nowe cierekeire, nĩ tondũ ũrĩ wama. Ngai nĩ twenyihia na nĩ twenyihia mũno, atangĩrĩwe ũtangĩtũcenjeria marĩtwa, atangĩrĩwe ũtangĩtũcenjeria titles gatũrũme, twĩtithanio nawe gatũrũme. Andũ ona ithuĩ enyewe no tũhe marĩtwa marĩa matagĩrĩire, ona no tũhe titles iria citagĩrĩire. Jehova Ngai tũthamakĩre, nĩ tondũ we ũrĩ wama na nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Nĩ ndakũgocana, ndagũtĩĩa, o ta ũrĩa woĩ Job ta ndungata yaku. Ngai ũrotũmenya ta ndungata ciaku, Ngai tũrotwĩka ndungata ciaku. Nĩ twarega gũkenererwo, nĩ twarega kugĩrĩrio, gatũrũme tũthamakĩre, nĩ tondũ tũrĩ ndungata ciaku. Nĩwe tũrenda gũtungatĩra, tũtikwenda gũtungatĩra andũ a gũkũ thĩ, tũkwenda gũtungatĩra mũndũ ũrĩa ũgũtũtũgĩria. Ngai nĩwe twĩrirĩirie gũtungatĩra, nĩ tondũ ithuĩ twĩ ndungata ciaku. Gatũrũme karĩriri thamaka rĩu orona tene na tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Ciandĩte thaa 5 na ndagĩka 10 tũkorwo tũgĩikĩria tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, oroho tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ihoya rĩa gũthathaiya Ngai. Njĩtagwo Wangui wa KAHWAI, tabarĩra nĩ Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Theophilus TV.
MURATA wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai, na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, MURATA. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
ninja kufu ukimwenda na ngoro yaku ukimushenjeria ritwa Ngai wewe mwiyoneri Ngai wewe Ngai mwiyoneri wiyonagira mwiyoeri wiyoyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwiyoneri wiyonagira mwiyoeri wiyoyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira Oh, hallelujah. Jehovah du hotawo Yore hinya moige Hallelujah. Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara ndwira mbareno Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Ngai ugite na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita niwende hokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Negeretie nenemeto Negeretie
ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩgeretie nemetwo nĩgeretie nemetwo rĩaku nĩ Ngai ũngĩtawe gũtirĩ wĩtarĩtwo tarĩaku ũngĩwĩkaga mawĩko maku ta maku gũgĩtikĩrĩ we ũrĩ wiko ũrĩ Ngai owe watũraga rĩrĩa gũtarĩ ũmbio wothe owe ũngĩtũra gũtarĩ ũmbio wothe nĩ tondũ thĩno Ngai nĩwe wamĩtambũrũkirie itu rĩrĩa tuonaga na maitho maitũ rĩrĩ igũrũ mũno nĩwe warĩtambũrũkirie nĩ tondũ ũrĩ Ngai gũtarĩ mũndũ wa gũteithagĩrĩria kana ũtegũbatara ũteithio wa mũndũ wothe nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania maũndũ ma ũtugi maũndũ ma ũthingu nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũthingu na makĩria ũrĩ Ngai wĩirwo nĩ hinya gũtirĩ na gũtikana korwo ngĩtawe owe gwĩthurĩire arĩa ikakiri na 10,000 mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũthingu magatũra magũrũ-inĩ maku mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai magĩgũthathaiya magĩkũgoca magĩgũkumia magĩgũtũgĩria nĩ tondũ nĩwe wiki ũtũgĩrĩtio mũno otoko igũrũ matu-inĩ ona gũkũ thĩ ĩno Ngai we nĩwe wiki wagĩrĩire gũtũgĩrio nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke nĩwe ũtũmaga indo ciothe ihanĩke nĩ kwa hinya na ũhoti waku Ngai mũtũra muoyo nĩndakũgoca na ndagũtĩĩa rũcinĩ rũmũthĩ ũngĩtawe gũtirĩ gatũrũme karĩ riri ũngĩtawe gũtirĩ Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ we ũrĩ wiko ũrĩ Ngai you are God by yourself Abba Father hĩndĩ ĩrĩa nduma ĩinainagia mũndũ we Ngai nĩ ũtheri nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ nduma thĩinĩ waku gũtirĩ guoya thĩinĩ waku gũtirĩ gatumo na kanini nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ndũinainagio nĩ kĩrĩa kĩinainagia mũndũ ndũmakagio nĩ kĩrĩa kĩmakagia mũndũ mũndũ no amakio nĩ nduma mũndũ no amakio nĩ mũiyũro wa maĩ mũndũ no amakio nĩ mũiyũro nĩ irĩma kũraya Ngai no hĩndĩ we ũrĩ Jehova Ngai ũthamakaga kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa kũraya igũrũ makĩria nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũndũ no amakio nĩ heho no we Jehova Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩkũmakagia because you exist everywhere nĩ tondũ nĩ we Ngai you are omnipresent we ũrĩ ho kũndũ guothe we ũrĩ ho handũ hothe ũrĩ kũrĩa irĩma igũrũ mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga irĩma igũrũ the ice and the snow on top of the mountains Jehova Ngai nĩwe ũtũmaga ĩkorwo ĩrĩ kuo mĩtĩ ĩrĩa mĩnene gatũrũme nĩwe ũmĩthamakagĩra nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mĩmera ĩgĩkũra ĩrĩ tĩri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa thikĩtwo ona ĩgakinyangĩrĩrio gatũrũme ũkoragwo ũrĩ hamwe na mĩmera ũkoragwo ũkĩmĩarĩria ũkoragwo ũkĩmĩthamakĩra rĩrĩa mĩmera ĩgũkũra nĩ kwa hinya na ũhoti waku ti maĩ marĩa maitagĩrĩrio ona ti maĩ marĩa matũraga no ĩndĩ nĩwe Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rũmũthĩ nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩwe wiki Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke kwa hinya na ũhoti waku mahiga marĩa manene mũno mahiga marĩa maraya mũno hĩndĩ ĩrĩa marũgamĩte Ngai nĩwe ũtũmaga marũgame ona rĩrĩa mekũmemendwo magatuĩka mahehenjetwo magatuĩka tũhiga tũnini nĩ kwa hinya na ũhoti waku nĩ tondũ ti kwa hinya wa cuma ti kwa hinya wa mũndũ Ngai nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rũmũthĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩtagwo Ngai we wiki nĩwe Ngai we wiki nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ we ũrĩ mũrũthi wa Juda nĩwe waragia mũgambo waku ũkaiguĩka orona nginya nĩ mĩtĩ ona nginya mahuti ma mĩtĩ-inĩ nĩ tondũ rĩrĩa mahuti mekwĩita gatũrũme nĩwe ũmathaga ti mũtĩ wakũra mũno ti riũa rĩarĩra mĩtĩ mũno gatũrũme nĩwe ũthamakagĩra nginya mahuti magĩitĩka kuma mũtĩ-inĩ nĩ tondũ nĩwe
Ngai rucini riria twarahuka riria tuma toro no tukire rucini tukore miteria minene iking'aukite igakonyeka nginya na miri yayo ni tondu ni kwa hinya waku ni kwa uhoti waku Ngai gutiri kindu kana undu wikikaga we muthamaki wa thayo utakiriho ni tondu ni we Ngai niwe watumire indo ciothe ikorwo ire kuo kwa mihomo kwa mugambo waku Ngai niwe watumire miti trees exist because of you Ngai niwe utumaga miti ikorwo iri kuo niwe utumaga mimere ikorwo iri kuo Ngai iria riria tunaga riri inene gaturume niwe ukoragwo rikorwo riri kuo ni tondu muiyuro wa mai gaturume niwe muitiriri ona kuria ukindiriku wa mai gaturume niwe makindiraga ukindiriku wa thino ukindiriku wa tiri wa gukothino tukinyangaga gaturume kaririri niwe mukindiri ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ni tondu niwe watumire na niwe waugire indo ciothe igie kwa hinya waku kwa uhoti waku ni tondu niwe Ngai muthamaki wa thamaki kwa hoti Ngai niwe wombire mundu na moko maku uri wa gutio ugitigithukania indo ingi ciothe na mundu Ngai ukimumba na muhianiro waku na nikio Jesus Christ there we breathe it is you Jehovah God we niwe uthamakagira mwiri uyu we niwe uthamakaga ni tondu niwe Kristo we niwe uthamakaga ni tondu niwe Ngai ni twagutia ni twakuinamirira ni twakugosha ni tondu ni tumenyete we otori uturaga niwe uturaga thĩinĩ witũ niwe uturaga thĩinĩ wa mũndũ who can exist without you gutiri ũngĩgĩtũra o we Ngai ũtangĩmũtũria niwe ũtũtũragia niwe ũtũmaga tũtũre nĩ tondũ nĩ kwa hinya waku na kwa ũhoti waku niwe ũtũmũrĩkagĩra njĩra niwe ũkinyagia na ithuĩ ikinya gwa ikinya niwe ũraranagia hamwe na ithuĩ niwe ũtũgitagĩra Ngai rĩera rĩrĩa tũhihagia ũrĩa ũrĩtheragia Ngai nĩ kwa hinya waku na uhoti waku gaturume kareriri nikyo twenja-ini ciaku Ngai guguthathaiya gukwira we niwe Ngai gutiri ungi wa kugoshwo gutiri ungi wa gukumio gutiri ungi ungitugirio orotiga we Ngai mutura muoyo o we wi hinya na wi uhoti Ngai waririe na ugituika God you said and it became to be whatever you say God it is true ugikiuga kugiutheri utheri ni guoyo Ngai nitwamukirite ithuĩ no tũrigwo ona tũtiũĩ ona tũtiamenyaga Ngai atangĩrĩwe watũheire guorio wa kũmenya ũtheri na nduma wa kũmenya mũthenya na nduma wa kũmenya riũa wa kũmenya mbura ona wa kũmenya indo ciothe Ngai gũtirĩ mũndũ ũndũ akoragwo naguo wa kwĩmenyera Ngai nĩwe wĩguũragia kũrĩ ithuĩ tũkagĩa na ũmenyo nĩ tondũ ũrĩ Ngai wa ma nĩ tondũ nĩwe ũtũteithagia kũmenya mĩmera ĩrĩa kiguna mundu mimere ri kiguni kuri mundu ni kwa hinya na uhoti wako etigokorwo ni twathomire tukihota gutaukania no indi Jehova Ngai niwe utuhotithagia kugia no tauku o ungitungikigosha o ungitungikiambararia orotiga we Ngai utwendete na wendo wa magegania o toria wacenjeirie Jakubu ritwa ugikimwita Isiraeli niwe wiki wa guteo niwe wiki wa kwambararia ni tondu niwe Ngai niwe utucenjagiria maritwa niwe utuheaga identity ni undu wa wendo uria Ngai utwendete naguo ni tondu God you value man above father ni tondu ni watu na muhianire waku Ngai ni utwitete a Kristiano ni ututwite a Kristiano ni utumite tuhonoke Ngai ni utuhonoketie kumana na irumi kumana na mogwati kumana na minyamariko kumana na ruo otoria wahonokirie Jakubu gaturume kareriri no taguo na ithu tuhonoketie ni tondu niwe wa mwiyambararirie ni tondu niwe wa mucenjirie Ngai no ngi wa gugicenjia orotiga we Ngai mutura muoyo niwe twainamirira na niwe twatia o we ocenjagia o we ogaruraga we otugaruranagiria maritwa o we tuheaga identity we desire your identity Rabba Father ni tondu maritwa mangi mothe kuma kuri andu ni makuheo ni undu wa undu muna ni magutugirio ni undu wa kindu kina ni undu wa uthaka muna kana ni undu wa becana ona kana ni undu wa mururi muna ona kana ni undu wa undu muna gaturume maritwa
mado ni ma favorism no we Jehovah Ngai identity the identity that we have in Christ Jesus it is eternal. I worship you Redeemer ni todo identity rio Ngai utuhete ndithiraga na ndigathira ruri ruri utwikirite rwa Kristo Jesu atiri hindi rugathira ni todo Kristo we ni gutura riwona tene na tene ugikorwo gikuo gitia gutoririe ni watoririe gikuo orona ithuĩ gikuo tiguo muthia witu orona ithuĩ mathina timo muthia witu minyamariko timo muthia witu turi atorania ni turi na identity thĩinĩ wa Kristo Jesu ni ndagutia na ndakugosha identity ya Jakubu gwetwo Israeli ni tondu ruriri rwaku gaturumika rĩrĩ ruru ni rwaku harĩrĩirie gukiambararĩria kuma nyũmba-inĩ ya Jakubu uri wa gutio kuma nyumba-ini ya Isaac kuma nyumba-ini ya Ibrahimu ni tondu Ngai kiraniro giaku ni ena amina werire Ibrahimu ni ukamurathima na njiarwa na rigi kinikio kiria kiari kirigiriro gikinikio kiari kirathimo giaku gikinikio kiari kirathimo giaku thini wa nyumba-ini yaku Ngai ugikorwo gitirite mbegu ino ya Ibrahimu to Isaac to Jacob to Joseph ni tondu niwe Ngai muthamaki wa thamaki niwe ndatia na niwe ndagosha ni tondu we uri wama owe watumenyereire owe watuheire identity no owe wamenyereire mbegu ino ya Israeli niwe ndatia na niwe ndagosha niwe ndambararia na niwe ndakumia ni tondu niwe Ngai ungi no gucokeria ngatho ungi no tungigitia ungi no tungikiambararia orotiga we Ngai mutura muoyo orotiga we Ngai ugitagira orotiga we Ngai uturagia ni tondu uri wama gaturume ndubataraga ku introduce kuri mundu ni tondu thini wa mikire-ini waku wa maundu we uri Ngai ndwabatarire kwiyumbura thini wa kugiana we na Jakubu thini wa kumucenjeria situation thini wa kumucenjeria ritwa Ngai ageire no gurio wa kumenya ni thini wa kumuhe new identity Christ Jesus. He was able to know that it is you God, it is you Christ, it is you the Messiah, it is you God. On it niyo agire no gurio wa kumenya ati ni agianite nawe na agacamania nawe Ngai uthio guothio agikihanda kigongona agigigwita Penieli haria wacemanire na kio guothio Ngai we mutuhei identity njeru Ngai we mutucenjeria maritwa maitu Ngai we mutuhei undu mweru Ngai we mutuikiriria undu mweru thini witu niwe twathathaiya ni tondu ni thini wa gutucenjeria identity ni thini Ngai wa gutu identity njeru tugiaga no gurio wa kumenya ati niwe Ngai. It's all about you, Jesus. It's all about you, Redeemer. It's all about you, God. Nikirira yothe mwathani twana torania ndoinyo wothe twana kuruturia torania tihinya witu Ngai ni kwa wendo waku ni tondu Zakaria 2 ni twiraga wega nyanya ati utumenyagirira ota kiuma kia riua kia ritho ni tondu wa wendo waku Ngai ni tondu wa hinya waku Ngai ni tondu wa wendo waku Ngai urio twendete naguo gaturumika rĩrĩ uturoga no tumenyagirira utwikaga maundu mega na magegania Ngai gutire menya mariko yanoka yana gutunina gutire ona bara cianoka ciana cia gutunina indi ni cia gutwaka kiroho Ngai twihande wega tumenye Ngai we niwe murui bara tumenye Ngai we niwe honokanagia tumenye we Ngai niwe preserve andu aku kwa hinya na uhoti waku we wiki twathathaiya we wiki twatugiria ni tondu ni tumenyete we uri Ngai mubi wa thi na wa iguru gutire kindu gituraga gutari kwa hinya waku kindu giothe gituraga kwa hinya waku na uhoti waku Ngai thino yothe iraran this world Abba Father hii dunia Mungu wa Israeli inaendelea Bwana ni kwa ajili yako ni tondu waku Ngai mihango yothe maundu mothe mare kwa thino Ngai ni tondu ni we Ngai uratuma ni tondu niwe utumite gaturumika rĩrĩ na ni tondu we wiki niwe urathamaka ni tondu uri wama ni ndakugosha ndaguthathaiya ndagukumia ni tondu gutire Ngai ungi orotiga we the God of Abraham, Isaac, Jacob and Joseph. You are the God we worship.
You are the God we adore. We glorify your holy name. We magnify your holy name because you're mighty. You are everlasting. Ngai niwe uturaga ndiwona tene na tene. Your identity is eternal. Ni tondu uturaga ndiwona tene na tene. Dependable God, because you are independent. We worship you and we honor your holy name. Gutiri ukirigithanio nawe, gutiri ukihananio nawe. We are uri Ngai, we are uri muthamaki, we are wiki niwe ugutura ndiwona tene na tene. Ndaguthathaiya Ngai, ndagucokeria ngatho, ndagukumia na ndakwenda owe ugutwihokeire mathama ya ihinda riri ni tondu niwe Ngai. Amukira ugoci wothe, owe muthamaki wa thamaki, owe uturaga riwona tene na tene. Ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, ndaguthathaiya na ngutura nguthathaitie riu orona tene na tene. Amen and amen and amen. Kuria wana kuria wana keria para
TV, MURATA wa Ngai. Gugicokereria thiini wa gitinaini kia muthia gia tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Wikorwo ni ihinda riaku ria mbere gugikorwo kinyitanira hamwe na ithwe njitagwo Wangui wa KAHWAI tunyitanagira thiini tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai thiini wa televisheni ya Theophilus TV MURATA wa Ngai tukimemerekia emwe kwemwe kuma thiini wa bururi-ini wa Kenya itura-ini ria Nairobi County. Alright, ni ngatho karibu sana kwa ihinda riri ndiakenda gugutambura we wanyitanira hamwe nani ruci-ini rwa mothe we watiga ndumiriri yaku mwena uria wa Facebook na ririkana gutiri andu makoragwo maikarite handu kandu ati ni matigaga ndumiriri ciao mwena wa Facebook kana mwena wa YouTube niwe uranyamukira ruci-ini rwa mothe ukiugaga amina mwena uria wa Facebook wakimenyithia atukiri hamwe ni ngatho ni aria matariganagirwo gutiga ndumiriri ciao ni maybe ungikorwo ndukoragwo wiki we hakuhi naki na we na data tondu ni rabatara korwo we na data kana korwo we na internet nigetha hondo gukorwo kingira mutambo-ini wa Facebook kana mutambo-ini wa YouTube still be uratomukira thiini wa screen-ini yaku ni ngatho we uratomukira thiini wa biashara-ini yaku asanti sana tukorwo tugicokereria mwena wa Facebook ona kana tukiambiriria mwena wa YouTube roho tukuririte na mbere kumuririkania ni next week conference irakiambia 19th of April kwambiriria ni muthenya wa keri nginya muthenya wa Friday. Alright, gakiona aretwo Beth Gateri agakiuga hi Theophilus family tuned in. Asante sana Beth Gateri. Waithira wa Jora ni ngatho gakiuga praise God Theophilus chacha ugakijera we tuned muno ni ngatho Waithira wa Jora. Rathimo ni Ngai ni gwenda gucenjerio muturire niwe Murungu nigetha indeed wigire no guorio wa Guthathaiya Ngai. Asante Nancy Nyambura ugakiuga ni ma God bless you my sister gakiuga amen. Alright, gakiona Sam Kush from Nakuru ona ndugugitigitwo na thutha ni ngatho rathimo ni Ngai. Sanfir Gashie ugakiuga yes it's true God is love, God is faithful today tomorrow and forever. Indeed he is ever faithful. Kumbe wewe huwezani niguo mundu ucio kitaga agakiuga Bwana Yesu apewe sifa. Wangui gakiuga amena. Nafurahia sana kwa neno nikiwa Doha Qatar, homa pekee ndio imenipeleka sana. Pole sana na ndio ndagitheka ni undu wake mundu kuge na homa. That's weird. Na pronia Johnny, it's very weird. Pole sana my brother. No ritwa riaku ni ritwa riaku ni ryo makagia. All right. Sarah Paul ugakiuga amen. City present uri mwena wa I hope it's Nakuru City ama ni Nairobi City. Asante sana Sarah Paul ni ngatho nyina watu iretu twakwa ugakiuga amen. Asante sana Sanfilga Shidura mutambo-ini nyina watu iretu twakwa Sarah Paul asante sana ugakijira Sanfilga Shuga kiwa nwarathimo ni rwimbo ru. Johnny Goge ona ndugitigitwo na thutha ugakiuga amen. Asante sana Jane Kafura gwihoka industrial area no kwega ugakijira amen. Priscilla Ng'ang'a ni ngatho ni gukorwo we tuned. Mary Margaret Igangi asante sana ugakijira praise God Wangui and Theophilus online brethren tugakiuga amen. Jane Kafura ni Ngai muhigia wa irekaniro amen. Priscilla Jerry agatwira praise God team Theophilus tuned in Romans 14:8 if we live by the grace of God
No one lives by his own. Indeed, neither cia Ngai. Amen. Asante sana Jen Kafra, Johnny Goge, ne gatho nyothe mwanyitanira hamwe nani ruci-ini rwa muthe nyina watu iritu twakwa Margaret. Amen. Amen. Nyothe twanyitanira thini wa ihoya ria Guthathaiya Ngai. Philomena Twara, asante sana ruci-ini rwa muthe ni twanyitanira thini wa Guthathaiya Ngai. Rathimo-ini Ngai nyothe mwakorwo mukinyitanira hamwe nani cihandite thaa 5 na ndagika 55 ni thaa thite gitigitio ro ndagika 12 niguo tukorwo tugitiriha tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai kuria guothe wakorwo ukinyamukira uri ni ndiramemerekie mwe kwemwe kuma Theophilus studio thini wa mucii munene wa Nairobi ino wa bururi-ini wa Kenya. Tugacokeria Ngai ngatho ucio wakorwo agitwitikiria mathaa maumeri tukorwo tukiaria ciake onawe ukorwo kimenya Ngai makiria nigetha tukure thini wa Guthathaiya nigetha tumuthathaiye nama na roho na makiria tumenye uyu turathathaiya Ngai munene ni Ngai mutugi na ni Ngai mwihokeku ritwa riake rirotugira riu na tene na tene. Ngatho ngucokia roho kuri management ya Theophilus TV ndo wa gukihe kanya gaka ngoro ngitafania tafarira ino. Ngatho kuri producer wakwa etagwo John Kush, asante sana. My camera personnel etagwo Nahashon Maina, asanteni sana. Twetekanirie na kio kirathimo kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru akiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Kinya tukionane muthenya wa rucio, muthenya wa Thursday icihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Ngai wa moyo akuige na gwike maundu mega na magegania. Njitagwo Wangui wa KAHWAI, tafarira yuma Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. God bless you, God keep you.